ngatho cia mwanya thengiå må no makä nyambe ngånyita ũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ na thaa ici tũragĩthania cia Happy New Year. Mwaka nĩ mwerũ ũyũ, mwaka nĩ mũcũa mũno na twagĩcokeria nyene ngatho nĩ tondũ wa gũtũnengereria kanya na rĩu ningĩ agacoka gatũgomithania haha hwainĩ mwega na nĩgetha tũkĩaranĩrie nĩ tondũ ngwĩraga kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Ndiĩcenjia ndiakwa ndicenjetie aca nĩ Maina Kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ Meri Mwathani ndo Mwangi nake Maina nĩ awa kumoro kũrĩa kaunti ya Itang'a kũrĩa kaunti ya Murang'a. Ĩtĩkĩra na gĩtĩo tũkĩaranĩrie tũtirithania ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Nditimũrano ũmũthĩ tũgĩcira merĩ matatũ megemainie na gĩthomo na nĩgetha tũkorwo tũkĩũrania maũndũ maikarĩte atĩa. Kũngĩ ndĩraigua makiuga gũtirĩ na irathi, kũngĩ maraigwĩra makiuga na mabuku na gũtuĩka ministry nĩ akiuga mabuku nĩ magĩcabithĩtio ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo kwĩna mĩario ĩtiganĩte ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. By the way, ini atĩa kaĩ kĩgeranio kĩrekire atĩa ĩkĩhatĩte mwena ũrĩkũ? Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ici ciothe thĩinĩ wa studio citũ cia Kameme TV, kũrĩa thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa thĩinĩ wa X Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo, na tugakwaranĩria nĩ kwendana. Kĩmenyo mwenda tũraga nĩkĩo ngwĩraga wikie mũhwa waku kĩũria gĩaku kĩrĩa gĩkorwo kĩrĩ nakĩo arĩa matwarire ciana ũmũthĩ mũkorire kũhana atĩa. Ũguo nĩguo tũrakĩaranĩria na nĩgetha ona tũgĩikie ndurumeni igũrũ rĩgiĩ meharĩria ma thirikari na harĩa ĩkinyĩtie mĩhang'o ĩno ya gĩthomo cia capitation na maũndũ maikarĩte atĩa. Nyongera namo mathukuru nĩ makoretwo makĩongerera mbeca mũno cia bithi. Nĩkĩ gĩtũmi na ministry nĩ augire itikageria kuongererwo? Reke tũkĩaranĩrie. Tũrĩ na mũthuri gwĩtwo Maina Gaithuru, ũyũ nĩ mwandĩki mũnene thĩinĩ wa kĩama kĩa aciari thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ na tũgũkorwo tũkĩaria merĩ njetereire ndagĩtarĩ nake Paul Wanjohi na nĩgetha akorwo agĩgĩkinya tũkorwo tũgĩkĩambĩrĩria nake ndereti na tugaga nyanja ĩmwe ndĩkĩrĩ ya tĩri ya Itega, naguo tũkwamba gũkĩũmbũra na mũthuri ti Maina na nĩgetha tũkorwo tũgĩcira cia gĩthomo. Karibu sana na nyambe ngĩgũithia cia mwaka mwerũ. Happy New Year. Tũtiĩrĩgaine na no akĩona no actually no Nditimũrano itũ ya mbere thĩinĩ wa mwaka ũyũ, koguo nĩ hĩndĩ twacokereria mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ wega tũkĩaria ciĩgiĩ gĩthomo. No mbere nene nyambe ngũne mwaro geithia mwĩroreri na nĩgetha tũcokerere ndereti-inĩ. Ndakũgeithia mwĩroreri witũ wa Nditimũrano o hamwe na mũthikĩrĩria tondũ nĩ kũrĩa athikĩrĩria na eroreri na niĩ njĩtagwo Maina wa Gaithuru na niĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩa aciari gũkũ thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ. Kĩama gĩa aciari gĩthondeketwo na watho wa bũrũri witũ nĩguo wĩtagwo Basic Education Act na ũrĩa wathondekirwo mwaka wa 2013 nĩyo wĩtagwo Basic Act of 2013 na nĩkĩo kĩũmbĩte ithuĩ tũrĩ kĩama gĩa aciari. Na kĩama gĩa aciari bata wakĩo nĩ kuona atĩ mũciari ti mũhatĩrĩrie, mũciari ndanahinyĩrĩrio, na thĩinĩ wa cukuru mwarimũ akoragwo arĩ secretary witũ wa kĩama gĩa aciari, na koguo ona hĩndĩ ĩrĩa hima maregenyũka tũthiaga harĩo ta andĩki aitũ na tũkamoria na iyo toguo Maina wa Kĩhumo aroria nũ wamũheire rũtha rwa kũregenyũka thĩinĩ wa marĩhi ma cukuru, nũ wamwĩre mũrĩhagie mbeca cia admission thĩinĩ wa cukuru cia primary, tondũ angĩkorwo nĩ ũrarĩhio mbeca cia admission tutanarigia nĩ gũkũnengera namba itũ ũnjĩre ũhete mbeca cigana na ũrarĩhire atĩa, tondũ nĩ mbeca cia irarĩo left right center na nĩ ngwarĩtie na mũndũ wa KEPSHA ndamwĩra angĩkorwo nĩ marĩhia mbeca icio mamenye nĩ matuĩka thũ cia aciari, tondũ thirikari nĩ ĩheanĩte mbeca wakorwo nĩ ĩheanĩte na nĩguo nĩ kũheana onakorwo nĩ ĩheanĩte cia kũrora mwana, tondũ gĩthomo kĩa basic education nĩ gĩthomo nĩ kĩhoto kĩa mwana gũthoma atarĩhĩte ona ndururu ona kana thumuni, tondũ mwana ũcio nĩ wa Kenya na rĩrĩa thondeke rũrĩrĩ rwitũ na thondeke generation kana ciana njũgĩ no nginyagia mwana ũcio aheo wa mũthĩni na wa gĩtonga maiganane nĩ ũndũ wa gũthiĩ cukuru gũtarĩ marĩhi ona manini. Kwa mbeca icio mũrarĩhia atĩ nĩ cia interview cukuru mũmenye nĩ mbeca citagĩrĩire, na hĩndĩ gũtarĩ kũraya nĩ tũgũka ndamaroraga ũrĩa mahaki maheanagwo macukuru-inĩ nĩgetha twĩrwo atĩ mbeca ici iraheanwo, na ndĩraigua cukuru nyingĩ Maina Kĩhumo mbeca irarĩrwo nĩ secretary na gũtirĩ rithiti. Cukuru cia primary rĩu thire cukuru cigana ndakora nĩ secretary maroya mbeca, kwa mũciari arĩ harĩ hatirĩ na ũira atĩ nĩ arĩha mbeca. Inyuĩ arimũ no nĩ secretary makwa nĩ ndamũthaitha itanamũtandũkĩra nguo please, wangĩkorwo ũrĩhĩte mbeca ũcokie
tutikae gutahikithia tondu ni twihariirie ta kiama gia aciari kuona muciari ndanaherithio ona hanini na ningwenda gukigeithia maitu aria kuriaga kindu na ngeithia andu aitu kuria maihi aria kuria ngeikaraga maihi rwaigua kundu gwitagwo maihi maihi ina Agikuyu ito haha to ti Nairobi ni cosmopolitan area twikaraga Nairobi maihi Nairobi riu koguo ni estate imwe ya cosmopolitan area ya Nairobi ndimageithie muno makiria tondu njui ni maratwirorera na ni mendete kipindi giki muno makiria ndikuo no ngia merore matingicenjia kuno kuihiciaragia tuo maihi ni ri ciana ihe cio kabire na cia Gikuyu ri hari handu haria maihi haraha mai na hari handu hetagwo kimeria mai marahaga ukona marahite kiumia kingi mareka me maingi muno ugacoka ni mathira within a second hetagwo kimeria na kuu nuko kuri karia getagwo Odire uguo nitakuga Odrek aya no wega tumenye turanagia maybe ukuria gwetirwo na niki na tugakienda gwikinyira ni tondu gukimenya njira andu etikurita kuria njira ni kumemenya riu ati uguo athukuru itegirwo kurikirihio itirihagio cukuru maina kihumo itiagiriirie ni kurihio ndururu imwe guo onaki itiagirwo ni kurihio Basic Education Act ri thiini wa gicinjo kio gitagwo the third schedule ni yugita riri hihi aciari no mathikaniririe metekanirie aciari metekanirie tondu ringi thirikari ni hena mbica ta capitation no ni ciaga kuigana ni undu wa maundu to ithui tondu thirikari yuga ne hena mbeca cigana ici thiini wa primary school ri ni kuri mbeca itigwo njogo cietagwo cia activity tiwe activity ni kuga atia no riu activity yo ri atigwo njogo ri muciari gacoka karihio mbeca cia activity ni kiama gitagwo capture ni ta kiria ta welfare ya arutani primary schools gitagwo capture na secondary school gitagwo kesha riu makarikana na atiri marihie mbeca cukuru ikarihio na ni ukaga cukuru ikirihio mbeca cia activity igukira ciringi ngiri 300 cia sub county igacoka karihio ingi cia county ugakora cukuru imwe tuge for example heana just a simple example ta Kavete tuge cukuru ta Meririke cukuru wa iretu wa Meririke ugakora ni mari ha mbeca nyingi muno makiria just giving an example practically mbeca citiagirire ona masecretary makwa manjira ati tutetere mbeca tigaje kurihio ni kesha na kemera ntukwaria tukunyita njungwa na kesha tumuria ati mwaria mbeca activity na thirikari ni muheaga itiagire kurihio no riu ukona ni magerie kurehe uria megari ure makauga mbeca ici twakurihia ri ciana itigathie cukuru na true to it mwana age cukuru ngane cukuru arangania ege kuriha ciringi 300 icio mwana ucio mathie cukuru tondu ngurikana hindi mathako merete kuhara cukuru itagwo Booth haria maihe ni cukuru njega muno rakiru iraheanwo keheo ni America a very good school no reo na form 1 na form 2 na ite nyingi andu magera twajana kuri magutwara to ni cukuru sponsored ni andu acio metagwo Booth no ni kiri ya thirikari ciana cioka kuori ni ndonire nie mwene cukuru ikigirio ciana ikio ikwothoni to matire mbeca activity undu wina thoni mwana ne hiro mbeca ni thirikari no cukuru yake akonde amucai ndarutete mbeca ingi cia activity agekwo agaconorithio na ciana ciekire practice ni rwimbo rwingirwa Gikuyu ni rwa mugoyo kana ni rwa kivata kana ni njungwa no ciana ikagirio kuina rwimbo ru ta wicirie ni thoni cigana atia mwana ni oi githomo ni kiavure no thirikari ikahinga maitho riu mbeca icio ithuĩ twetake maici twacire muno hindi ya December twauga tukurega na tuthie tweke petition hari mundu ugwitwo PS wa education tumwira atiri maundu maya ndoigua magikwo tuthie hari mundu witagwo CDE sub county education officer tumurie maundu mari mekagwo wiku tucoka tuthie hari mundu witagwo CDE niwe the county director of education tumurie atiri wetikiririe ri no wakwira rutha to no kiama gia ciari kingiaria na arutani na ciana ciao no kiama gia ciari thiini wa Basic Education Act gitikiritio maiguanite aciari othe na uria ukurega ndakarihio na icio iko ni mbeca citagwo ringi ni kuri mbeca ringi cietagwo cia kwina kindu gitana heano ni thirikari kana ringi ciana hena mwana muthini muno mbeca ile hau cia boarding ri ndangora kuriha tondu mwana cukuru cia boarding mwana agirwo no kuriha mbeca cia boarding ni mbeca cia irio
na cukuru cia day schools mwana agĩrĩirwo kũrĩha mbeca cia irio. Cukuru cia primary ndwagĩrĩirwo kũrĩha ona kĩ aca ndwagĩrĩirwo kũrĩha kĩndũ no mũiguanĩire mwĩrwo atĩrĩrĩ kamwako gatarĩkĩte kamwako thirikari nĩ yakaga kamwako nĩyo nĩ arimũ matuaga tũmĩako na cukuru tũraciakagwo ona ngĩti no ĩthario yakarigwo atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũrĩ mũciĩ gwaku nĩ ũrĩ watharia ngĩti yaku tarĩu yakwa ndakira ndĩrona ndirikana ũrĩa ĩhana rĩu wahota gũtharia wake rĩngĩ no cukuru kwa gwakoragwo mwako gwakwo cukuru ĩngĩ no cukuru bathi yagũrirwo 1978 na mũciari ũkaga mũthĩ nĩ wamĩrĩhagĩra no arĩhaga na ona rĩngĩ magũrũ nĩ mathiru no arĩhaga akerwo nĩ hena ciringi 6,000 cia kĩrĩa ciaumire ngari no kĩrĩa kĩgeretengerwo nĩ rĩrĩ cukuru cia primary rĩ nĩ ũgũkora makĩrĩha mbeca cia admission nĩ gwekĩrirwo kambũro ciekĩrirwo nĩ njĩkĩre ũkarigwo atĩrĩ kambũro ũngĩhota atĩa kũheana kĩhoto gĩa kũrĩha kambũro ciekĩrĩtwo no kwa mũndũ nĩaretwo rehe 3,000 rehe 10,000 kwĩna cukuru irarĩhia 60,000 ta Gĩkũyũ ĩrĩ haha na Kavete na Kĩambaa ũgakora cukuru irarĩhio 60,000 cia kĩndũ gĩkĩ ũkerwo harĩ agu nĩ matigire mathondeka irathi iria nĩgetha ũiganĩre nawe rĩ nĩ kwĩna mawĩtaga mũtũrĩre wa cukuru ĩyo kana mũtugo wa cukuru ĩyo na ndĩrenda kwĩra arimũ atĩrĩ categorically gũtirĩ mbeca cia mũtugo nĩ icio ciĩtagwo tarĩ mũrangano na nĩ kũranga mũciari na njetagĩrĩire nĩ gũkinya mũciari karakara ĩremwo nĩ kũhuhia na ũngĩkinywo karakara kĩhumo reke ngwĩre nĩ ũndũ ndĩ mũithie geni na ithie geni athĩnjĩri Ngai ũngĩkinywo karakara rĩ ndũngĩhota kũhuhia rĩu nĩguo marakinya mũciari na nĩ mamũkinyĩte na ndũkũria thirikari na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria tondũ nĩo mekire kĩama gĩa cai na nĩ kĩama gĩthondekerwo nĩ mbunge ya Kenya rĩ metĩkie ruta wĩra witũ wa kũgiria arimũ na tũmetere kinya maobitha arĩa mokaga kũmoria nĩkĩ gatũmĩra ũrĩa iraire nĩkĩ gatũmĩra ũrĩa ya gũkua gwĩtia mũciari mbeca kwanja wa form 1 kana kũrega kuoya mwana cukuru uge atĩ ndakuoywo tondũ cukuru ndarĩ na mbeca cia kabro cia bathi cia deski tondũ nĩ ũkuona cukuru nĩ hetwo mbeca nĩ ya mbunge cia CDF makagũrwo desk magũrwo desk rĩ mwarimũ na wara wake mũnini rĩ agacoka agetia mũciari mbeca cia desk ucio nĩ wara ũkĩhana atĩa mbeca ciĩkuo na ikahithwo nĩnjĩrĩgĩte kuona kũrĩ cukuru jona njĩrĩgĩte kuona mwarimũ arutĩtwo cukuru ĩno atorere ĩngĩ na nĩ ingĩũria mwarimũ ehia rĩ tiatĩ gũtwo cukuru ĩno atorere ĩngĩ aca nĩ aikare mũciari mĩre kahũa tondũ wĩra wake angĩkorwo nĩ aremwo nĩ wĩra wa ciana rĩ nĩ eherio tondũ na ingĩ matandĩkĩtwo nĩ atige gũtinda agĩkinya aciari karakara tondũ gũtiagĩrĩire na ona ũngĩthoma Basic Education Act that schedule ũthome yothe wega nĩ ũkuona atĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna hinya tiga no mũciari ũngĩ negotiate njarie njuge atĩrĩrĩ twarie tuge atĩ ici mbeca rĩ no ngĩhĩtũkio nĩ kĩama gĩa aciari gĩa sub county na kĩama gĩa aciari gĩa county icoke itorwo kwa gĩthomo irorwo na mũndũ agĩrĩirwo gwĩkĩra sign ya mbeca icio ihĩtũkĩtio nĩ PS koguo gũkacukuru kũre mbeca ciaku nĩcihĩtũkĩtio PS macokera weka ũguo makahũra kamũhũri wana athiĩ Njogoo rĩ kũrĩ tũrani tũrĩ kũu na tuo tungumania tungumania eka mũndũ raungumania oro ũguo agathiĩ akahũrwo mũhũri deceived by the office of the PS reke ndĩmwĩre nĩ macekete makwa kĩu ĩyo ti authority ũcio ti ũhoti wa kũhenia aciari wakorwo wĩrĩtwo nĩ ũhũrirwo mũhũri ona wahũrĩrwo na tuoka macukuru-inĩ tũkũria marũa maku ma kuongerera mbeca cimeku marũa maku ma kuonania mũtirĩ na ocimani na mũtiheagwo mbeca ocimani meha na ũguo ti kũmwĩra na njĩra njũru nĩgetha tũmũtwĩre atĩrĩrĩ ĩhĩ nĩtwaiguanire na aciari tuone minute nĩ mwaiguanire na gũtirĩ mũciari ũregete maũndũ maingĩ mũno mekũrĩa gĩthomo-inĩ na tũgũkorwo maybe tũngĩona kanya tũgũkorwo tũkĩmahutia no wega ũmũthĩ back to school yambĩrĩirie ũmũthĩ na kũrĩ makahingũra rũciũ kũrĩ makahingũra Wednesday na nĩ kũrĩ na no mbere nene kaĩ kĩgeranio gĩathire atĩa ĩyo nĩ gwata ndaĩ mũrĩmo ũyũ ũngĩ tũrĩ gũtwĩru tondũ ithuĩ rĩ ona ithuĩ tũrakĩra na kanua ndona mũndũ akĩra na kanua ndiĩ kana nĩkonaga tuonete na kanua tondũ na ciana irakĩrĩra ikambĩrĩria kũmaka kĩgeranio rĩ na kĩrarĩ na mũtugo wa kuma mbere ya kĩrĩthimathi rĩ kaĩ kĩrekire atĩa na nĩ mwaka mwerũ
ona ciana riu itiramenya kwa kuri muciari wahurire thimu akiriraga nja riu mwana wakwa ararigwo kana niki ugatuika atiriri ungeigua na muhuhu na ukiri muhuhu ucio ati nikeirwo riu giakiirwo ri angiko nikeirwo ri matigicokere kigeranio imauge kigeranio gikiri giti na uigiriki wa guthima kana kuri mundu utaire imauge uguo to niguo ndiraigua ati kigeranio gikirete nikeirwo gako ni kiakiirwo ri gutikegerie kurora uria mweka gucia riu kuri andu ti hahune ne muno miarite githii na mbere na ministry ni kirite ndirakwira atiriri gutuika kigeranio ri ni giathogora giogothoka ri gutimenyekaga ni ha gutimenyekaga ni riu no wa kire kigeranio na njira ina uigiriki na no tekira njira ina uigiriki na hau ni guoya hiu na kuri kindu metaga kuiganania marore kana hihi ndiu nenda makiroraga tondu tugithoma ithu no otekaga ndiu hau ndi na uirai no ukorwo hihi kuri ndu urekwo nigetha uyu waire no wekire na kihoto maigananio na njira na ndake ngwire turimenya mathi university ri kuri magacoka mucii tondu uyu ngiia ndu kuia kigeranio ndakuonania itakwejera ithima iriku muno tondu wathi university ni ukaremwo ni gwika maundu mekwo kuu no twakinyire hatia twakinyire kingio na njira nene uguo atia okay ni tu assume uguo kura tutira confirm ni tu assume ni uguo kurathie na mbere tungikorwo tukinyite hatia ona niguo ndarigwo ngerigwo atiriri tondu ina aria maroraga ri na twina thigari na twari na rangiri na andu aria maroraga kigeranio kana ni kireko wega ri na tuonaga ciana igikio moko kinya mihuko na mihuko ikinamanio iroroka kina kindu ri kai keirwo atia na iko ni kiairwo ri thika indikiwe hikigeranio kigitu ri giti na uigiriki wa kimabũrũri reke itucoke kigeranio tutikegwo itake tukionoria tondu uria mareka ni gwitoene atia na riu na ndungimenya tamareka tondu mara niki na kigeranio ni giake ma aria mamakire ri makimakire na makiinuka nitumona muciri kai gekire atia na no tukiurie PS kai gekire atia githurano giki kigeranio giki gitu tondu ona korwo ni ategwa githire utuire nima ni kiairwo kana gitiairwo na hako ni kiairwo ri mukumenya ora waire utaire atia hau no kire kino tucokerio ni mwandiki mukaru wa ministry ya githomo atwire atiriri hi guthiete onai na ntukumwacua ati kigeranio gikire atia riu cuku ni kihingurwo muthi gitugo kunjuriti cuku ni hingurwo cia kihingurwo ri reke ngikwire githigithanio kiria gikuo thiini wa macukuru ndurwona ciana itina kirathi gia standard 8 kumwe ciana itina igesta 9 kia 9 twakirigwo ati kiki ni kirathi kia 9 ni githo gitina ciana na giki nakio ri ni kirathi kia kitwa haha ni thikari yareho kiri secondary nakio gitina ciana kiu gitina ciana no ukuna kuri matina kathi ya guthomera tukarigwo atiri kai thikari itangihota guthondeka yuge atiri gutire kwina thina tutiakite irathi reke itwike uguo ciana ici ri ni cionorerio secondary tondu ku secondary ri kwina irathi igiri itari na andu na cukuru no cia muingi na no cia thirikari twakirigwo ati handu akuge na thina ri cukuru ingi ciko ciurite na cukuru ingi cikorwo ati itina na ciana na kuku na ciana ni kurerera na ini no matiramenya ni ndui ona ndaigwe muceri akenjo riu na ini ri ni ndui ni wanu ni form wanu kana ni ndui auma athie na ini ri aci matiramenya kwina mutukanio muthogothanio wa ndeto utangimenya kana thini wa cukuru cia primary na ndĩreciria ithuĩ tũreciria ta kĩama gĩa aciari thirikari nĩ rũgame wega tũtikaige gũita tũkĩonoria kana tũte rũciaro rũgima rwa atumia na rũri twĩciarĩire bũrũri witũ kagatongoria tũrau nĩo twerekeire tondũ ciana ingĩ gũthoma ũrĩa kwagĩrĩire rĩ cia gũkinyanĩria ũrĩa ndugaga atĩ nĩ kĩembemba na gĩthomo nĩ kĩaiyũra wega rĩ tũgeka atĩa thutha-inĩ tondũ ciana icio angĩkorwo nĩ ciarũgĩrĩire maũndũ cia marũgĩra ma gĩthomo rĩ kwĩ nĩ gũgathiĩ wega niĩ ndirona gũgĩthiĩ wega koguo ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kuga atĩ thirikari nĩ ĩtĩkĩre atĩrĩrĩ nĩ tũremetwo nĩ CBC kana ũrĩa twarorire CBC ĩno ĩkĩanjia rĩ tũtiarorire wega no yuge nĩ yaremwo tondũ ũngĩkĩremwo rĩ ndũgũkiuga nĩ waremwo na tondũ tiwe mũndũ wa mbere kũremwo rĩ no ũremwe ona mũĩko uga atĩrĩrĩ mbeũ ti yakinya kĩmwe nĩ ĩgarũragĩrwo tũgarũrĩre mbeũ tũgĩcoke mũtaratara ũrĩa wa tene handũ ha gũthũkia rũciaro rũgima rwa bũrũri witũ handũ ha gũthũkia rũciaro rũtaramenya kana rũhana ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ ona arimũ acio gũtikĩrĩ Ndewa mese muthine wa ni thomithite ni rekeire rutani ingi muno. Tutigakiona rucio akorwo menda marekereirio muthi. No githe matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo me cukuru matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo me cukuru iyo nigetha umuthi tũmakore cukuru no makora cukuru tukiuga atĩ hey thirikari itũ rĩ ona arimũ nĩ maiganĩra JS rĩu JS ĩno rĩ nĩ rũgano
na rugano ri ndui maita maingi rokota rwama koguo ni uguthie cukuru ugakora ati gutire na gutire uyu no nigiki ni kirathi kina ciana nyinge ona ciana imwe ri cio itira irari ureciria uguo ni kuonia mwana ati umutu yokeje kirathi kirarari na rathiite kuraro no guthie kirathi ira ingi tindiku imwe tihure mabati ingi no korwo irakorwo ta wicirie mwana ucio ri na no agatuika mutongoria ri agatuika mutongoria akarora aikorwo wega atuika mutongoria akora mutongoria uri kuna aikorwo ne athogothanirio ari munini githu kuona hau ruciaro rwitu ruri ugwati-ini wa guthogothwo githomo mathombocanio matukanirwo na ndigutigatwike bururi bitu tondu thirikari twamithaitha muno wako ni makwandika rimwe cia JS na mamandike wega matikamandike mamathogothanagia nyingi makamandika na tene akandarathi gutikage arimu akandarathi arimu ni mandikwo mandikagwo ni maheo mbeca yao ni magini kuheo tondu kwina mbeca bururi witu kwina mbeca kwina mbia ikithiite kutari turakiona andu makigura ngari njeru aria me thirikari-ini turakiona andu makimbuka na helicopter kae mbeca mwarimu no ciagaga cia mwarimu ri nicio ciatuikire ciathire maireria mbeca cia mwarimu ni aheo mbeca mabũrũri maria mangi mwarimu no rehagwo mbeca nyingi gukira ndagitari gukira ndagitari mwarimu no rehagwo mbeca nyingi gukira mundu uria ungi tondu mwarimu ni wathomithia ndagitari nona riu koguo no Kenya guthiaga maundu ati uyu no rehagwo mbeca nyingi muteti twambiria ateti aria the view ndikuma gweta ni ndange magweta ndone mukimoi the view ri ukona mutati we the view na ro ngirigana ya 50 na mwarimu wa high school ri arambio na ciringi 50 ukarigwo ati kae guthiaga atia mundu uria wanorire kahiu taruta mwarimu wakwa ugakora mwarimu waku uramuhituka barbara na ngari mwarimu waku maithikira nayo uriria wathi cukuru no yakoragwo nayo ona ni yakwaga spring ya gwikira maithikiri-ini mwarimu arimu ni mariho wega na iko JS ni gutwika gitugi gia githomo thini wa bururi bitu no nginya githomo kia gwikirwo uteti tondu githomo giekirwo uteti hau ni hathukagira tondu no tuge atiriri akoti uteti ri niki gatumira thire ciakirwo ni thikari rathire itirahuthirwo itirahuthirwo irathi itirahuthirwo na riu kwina irathi ikiria ikiveri thini wa primary school wa secondary school na primary school kwina mutindikano wa ciana okay na no ndaito guthi na mbere na kugeria gugetha njira kana gitwekira tugicokereria witikira twekeria hanini nigetha ndagitari wa Njohi kana okone gutwira kigeranio ni kikwamire ku na ni gutwira kapsia nayo ri ni mara kiao ni kia makirwo ikakuhana atia man ici ni ciuria turorania uhoro wigie uhoro wigie irathi cia grade 9 uhoro wigie githomo uria kiana huru mbeca cia capitation na uhoro wigie mbeca iria muciari agirwo gukorwo akiriha ni tondu no aigua toro buru ndagirwo gukorwo akiriha mbeca tika muiguanire na ukorwo ministry ni ramenya mbeca cia iguanirwo no ni gukorwo tugithia okay twikerie ni turacoka turaria cia githomo ndugathi kurai
Oya gaucia mwanya thengi muno makiria turuganisha mwaka mweru ici happy new year ni tondu mwaka ndukiri urakura no hindi wi mucwa muno tugacokia ngatho muno makiria ni tondu unyitaniri waku we ocagurite session ya Kameme TV umuthi tukirunga cigie githomo ni tondu umuthi ma back to school ni tukiambire na wiki ino yukuru ya mihango ya gucokia ciana thukuru na ni kuri maundu maingi makoretwo makiheanwo nginya horo igia ciana ciandikithio sao kwa ithu kwandikithio sao okay ndiamenya maundu macio magikinyite hatu gukiandia tumenye ndeto ino ikihana atia na tondu ndagitari Paulo wa Njohi ni akinya reke tukorwo tugikinyitanira nake reke tukimenye kana maguturorera kigeranio. Karibu sana. Happy New Year sir. Happy New Year Mr. Maina. Yes. Karibu sana. Na twakena nä gå kuona mwaka mwerå na må no makä twambire na cia gä thomo tondå nä wiki ya gä thomo no apogeithia mwä roreri nä thengi må no bwana Maina na mĩcaga ithuru nä gå korwo nä må kinyä te na må gathi na mbere wega harä andå arä a matwä roreire othe nä nguoya kanya ndä mahe ngeithi njega biå cia mwaka mwerå o harä a makorwo marä haca arutwo aitå na ndä mere arä a marathiä thukuru rå cio tondå aingä a secondary magacoka rå cio ndä mere matikanaingire mitugo-inĩ tarĩ mĩega nacio ndereba citũ ikimatwara ndimahoe makamakua wega nigetha ciana ici igakinya wega thukuru-inĩ ciao arutani nao manyite ciana icio wega na arĩa marathomithia grade 9 8 7 gũthiĩ na thĩ ma make sure nĩ mathomithia ciana wega matige kuga atĩ gũtirĩ na mabuku KICD nĩ arutire nyamũ ciĩtagwo curriculum design koguo ngeithi ciakwa cia mwaka mwerũ nĩ atĩrĩrĩ twambĩrĩrie tũtarĩ na lawama tondũ maũndũ mothe nĩ mekũhoteka twagĩa na meciria mega. Thank you. Wakorwo tukirania tiriri na muthuru gitugani ne concern ni tondu na no ko no gutwehereria hahu icio ni atwehe hahu cia kigeranio giko tondu actually tutirigitio ndagitari ni join na information maybe gutukirai na muciari no enda kumenya na muno makiri no ciana iria cirekire kigeranio gia form 4 cirari gukarete kurathie na mbere na ciake gukorwo gicomokete tha ici nyambe njuge atiriri kigeranio gitibatie kumamakia results ciacio tondũ nĩ cikuma na ciume wega tene gĩa KCP kiumaga tene Christmas nĩ ũndũ ciana nĩ gũthiĩ thukuru mwaka mwerũ form 4 rĩ nginya rĩrĩa makĩrwo mathiĩ college rĩ hena ihinda koguo kĩgeranio nĩ kĩoimire na gĩkĩneo rais cabinet nĩ yakĩrorire nĩ yonete ciana citiĩkĩte ũru no rĩu kĩhingĩrĩtwo thebu kũrĩa gwĩtagwo Mitihani House ngwĩciria minister mũthenya wa rũciũ hata wakiruta ari okuria South Sea na kio giki kingi hari kingi gitagwo Kipsea ine kio kirathi atia riu Kipsea ri tondu riu ona nginya ngiuka acha ndanyita thimu ithatu hari andu mahurira kuma kundu itagwo Nairutia maranjira nduthie nigetha twire Kipsea iku na ngi kuma mena na kana gitire fato riu ri nyambe ndimere undu umwe Kipsea ni assessment itari ya gicindano na Kipsea ikagirwo nginya thukuru tondu kira mekaga haria mwisho gikoo gikio handu ihinda inini kana nafasi nini hari marks ciao kiu kiaumire tene muno oria ciana ciekire wiki yake ni marikitie ku mark no riu ri thirikari ikaundu wa bata muno kuheria mentality iria turaturaga nayo ya gucindana ikauga tondu giki mwana wothe urekire Kipsea urari grade 6 no nginya thie grade 7 haha andu manyite mwana wothe urari grade 6 gutiri mwana ukugwa tondu uri otoi mathabu ni oi githungu uri otoi githungu ni oi gucora o mundu na uhoti wake riu resort ici ri citingireho tari macindano tondu gutiri hingo we mundu wa mathabu mugihira na mundu wa mathako ciothe o mundu aracindana na uhoti wake we mwenyewe ona muthi gwiciria hwaini nigetha kamenya ni pathway ni gathie mwena uriku agithia batirite uguo kwaja riu no uguo igoro wa pathway na ni usually tukwaririria riu maundu macio no matumite kana assessment yo ikorwo dirutitwo ati to the public tondu andu mamenyire ati kiranio kĩoima mwana wakwa arathi alliance ni ahitukite ni ekite wega maundu maingi rita riri ri ni mekite wega muno koguo ni no njuge ati gutiri kindu giceleirwo na mathiite na njira ĩrĩa yagĩrĩire aciari na ciana reke matige kũmaka maundu ni mega muthuri tiga ithuru no akigwa ndatuti njuru bakirwo tondu ithu turamakaga tukaigua terekeire tutaigua terekeire tukarigua te Njohi keirwo tondu kaigua kuigananio kithigananio ati itagwo standardization kuigananio ati kigananio uria waire no taire riu maheo maxi cia muthemba muna
ndugagĩkorwo nĩ kũgithania ũrahithania ũtwĩre kana tondũ rĩu rĩ ũngĩona ndogo rĩ ũmenye no nginya hakorwo he mwaki no ndikĩũĩ tondũ tũtina ũmenyo biũ no ndĩrenda kuga angĩkorwo nĩ gĩakiuma rũciũ aciari matigakĩmake tondũ kwĩ ciana imakĩte mũno na niĩ ndikĩrĩ na mohoro ũcio kana gĩkauma rũciũ no rĩu kwĩ mũthenya ũngĩ gĩtĩ gĩkuma mweri 2 na gĩtiagĩũkire rĩu kĩna mũhuhu tũkĩrigwo mũhuhu ũcio ũrauma nakũ na nĩ kĩndũ gĩgũtũma mwana athiĩ grade ĩyo ĩngĩ na rĩu bwana wa Njohi twĩ atĩrĩ angĩkorwo nĩ gĩakĩirwo rĩ mũndũ ũyũ angĩthiĩ university aiyĩte kĩgeranio rĩ nĩ agatoria kweri ndigwĩciria no rĩu ngwĩciria no tũkũhora ithuĩ ta aciari tweterere kĩgeranio gĩkiume na hihi nayo thirikari igĩtwĩra atĩrĩrĩ ciana icio cia kĩgeranio kĩauma rĩ naguo mũrĩhĩre wa ciana wa university rĩ tondũ nĩ mathogothanirie ũrĩa mbeca ciaheanagwo rĩ tuone make sure mwana wa mũthĩni ndagatigwo mũciĩ tondũ ndakwĩra kwĩna ciana cia thĩni intake ĩyo yathirire maoptire kana magĩcenjia magĩthiĩ cukuru cia thĩ hanini magĩthiĩ either polytechnic ona gũthomera wĩra wa mĩberethi na mũndũ ena mbia tondũ rĩu nĩ nĩaga mbeca cia gũthiĩ university na structure ya university tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ yarehirwo nĩkĩ gĩcenjio handũ here yarĩho ĩngĩathondekirwo gũtikagĩa na thĩna rĩ tũkarigwo ĩno yarehirwo nĩkĩ na ĩgĩtũma ciana imwe cikare mũciĩ na ciana imwe cia gũthiĩ gũthoma na gĩtonga ĩkĩheo mbeca nyingĩ gũkĩra mũthĩni tũgakĩrigwo kaĩ yarĩ ya kũhe itonga mbeca kana yarĩ ya gũteithia ciana cia itonga na tũkiugire hau tũkĩambia atĩ gũtirĩ wanda na wa mũgongo na actually ndagĩtarĩ ũguo nĩ ciarire mararia nĩ maraigua atĩ nĩkĩ ĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere na ngwĩciria the problem ĩrĩa ĩkoretwo ĩho nĩ ũhoro wĩgiĩ communication thĩinĩ wa thirikari ona ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ gĩthomo na gũkoneka ta gĩthomo gĩgũkĩringwo itherũ na communication is very important tondũ noigua tarĩu nginya ũrĩa tũgũkiugĩte nginya tũkaremwo nĩ gũkĩanĩrĩra gũkũ studio nĩgetha tũtigatuĩke tũganĩkĩirie na noigua nĩ woka na ndeto yatũma nginya mũtongoria ahorerie mwathuri ti Maina ahorere nĩ tũratwarithia gĩthomo kana even the information ũrĩa kwagĩrĩire bũrũri-inĩ nĩ thengi mũno bwana Maina na chairman witũ wa aciari mũthuri hete gĩtĩo mũno tondũ aragia maũndũ ũrĩa magĩrĩire na njuge ari ũguo arĩ othe marakorwo magĩka kĩndũ gĩtagwo abduction mũthuri ũyũ angĩaga tũkũmwetha nginya harĩa mũrĩ tondũ tũtikwenda tũcio no tũcoke tuge atĩrĩrĩ nĩ agweta ũndũ wa mbere ciana iria ciaiyire kĩgeranio rĩ hatima yacio ĩgakorwo ĩhana atĩa reke njuge atĩ mwana wothe ũiyagĩra kĩgeranio akorwo na thĩna mũingĩ mũno ona result cioima no oime akorwo arĩ na A no ona kũrĩ na A akauga we ĩno ti yakwa akerũthi ũgathome ũndagĩtarĩ agathomere medicine akajia kũgĩa na maĩnda tondũ nĩ aramenya kinya ona thindangĩhota tondũ ahirwo marks itarĩ ciake koguo ũrĩa ndingĩamba kuga nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũteithagia harĩ kũiya kĩgeranio aitha arĩ thirikari-inĩ mũciari kana mwarimũ kana ona mũrutwo mũndũ ũcio no njuge agerie gũtiga maũndũ macio tũnathũkia bũrũri witũ na tũkauga ciana icio nyingĩ ciathiĩ university na colleges itirarĩkia mwaka wa kerĩ citanjĩtie kũ drop out na ngwĩre na mũciari ũnyite wega akorwo ndũrabuata kĩrĩa mwana waku arathoma university na we hihi nĩ waiyire mũciari wa mwana waku aingĩ ũrathiĩ ũgakora hostels nĩ mahikanirie we bithi ĩrĩa ũtwaraga na ũnyite wega titherũ rĩrĩ haha ĩrĩhaga ũhoro kĩndũ gĩtagwo upkeep tondũ nĩ wathũkirie base ya mwana waku na kũmũnyithĩria kĩgeranio koguo tũcoke tuge atĩrĩrĩ ũhoro wa gĩthomo thĩinĩ wa thukuru rĩ ũrathiĩ na mbere na njĩra ĩrĩkũ twambĩrĩrie o rĩrĩa mwaka ũrathirire rĩrĩa kwaurĩte mbura Kĩnjambe pole nĩ kũririkana maũndũ marĩa mahapenire gũkĩgĩa na ituĩka rĩarĩ rĩũru mũno nĩ tũraririkana ciana cierĩtwo ciroke kũroka gũthiĩ thukuru no ũtukũ gatagatĩ gũkĩandĩkwo memo ĩngĩ ciana itigathiĩ thukuru kuonania gũtirĩ na kĩndũ kĩretwo mawasiliano mega thĩinĩ wa Ministry of Education kumwe tũkerwo arutani nĩ mandĩkĩtwo no twathiĩ thĩinĩ wa reality arutani matiandĩkĩtwo tũkĩathiĩ tũkerwo ona irathi nĩ ciakĩtwo 93% twathiĩ gũtirĩ irathi njake togua igwa mũciari agweta tũkerwo mabuku ma ciana mekũheanwo ĩmwe kwa ĩmwe na already nĩ twĩ wega biũ mabuku marĩa mapublishĩtwo matiganĩte tondũ KICD ĩrarekereirie list yao December na tũkerwo mabuku maingĩ makauma mweri wa gatatũ mweri wa kana tũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ tũtangĩtuĩka andũ a kwaria ma tondũ akorwo ministry ĩrĩa ĩbatiĩ kuonania ũrĩa ĩbatiĩ kwaria ĩraria ũhoro wa maheni rĩ then ona ciana iria tũraruta nĩ gũkorwo ciĩna mahĩtia koguo kĩũria kĩraũrio nĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere no njuge arĩa anene me thĩinĩ wa gĩthomo mararuta wĩra na guoya mũingĩ mũno
na guoya ucio gatuma mundu ahenanie tondu aga kwaria maundu maria marendekana ni andu ya mamerete hihi na ukorwo ari hatarini eto tariu agikorwo ni tukuigua tariu PS akiuga undu no we ground nginya ciari makarigo ni thukuru iriku icio arutani makoragia ni buku iriku icio tukerwo capitation ni ndume na umuthi na nijwe wega few arutanira matiroreire ni mwegutie na nginya capitation ikinyete thukuru tugacoka roho tuge atiriri capitation iyo tukerwo igutwarwa ati 50% icio ni 11,000 o hari mwana na ni twi wega few uria thirikari icokete gwika na muciari no confirm wakihumo witu na leo the matiroreire ni wega bururi wothe umenye kiria kiratuma nginya ona principals aigi magie na depression tondu maremetwo ni tiasi ni kwaga uhoti mbeca iria maraneo itiraigana undu wa mbere ni uyu mbeca ici okorwo marero magutumirwo 50 hari igana tamu ya mbere ri hari mbeca iria ciothe ngiri 22 ciana icio itumagirwo ngiri 5 ciregagwo nacio njogo ati ni cia uthii wa na mbere ndiu ni ndu ngiri 5 na nigetha ati mbeca icio ngiri 7 one nigetha mbeca icio muneo ri mwike a lot of lobbying ni mugeka a lot of lobbying na discourage disappointment ukona icio imwe ciragira kuria ire ingi mukerwo ni cia mathako extra curricular riu handu ha thukuru eneo mbeca ciao efange murabangirwo kuma na iguru koguo ndiro igatiriri mbere biu mbeca ici ngiri 22 tijiganu kuringana na inflation ya bururi turero uri maundu maikaire maguta uria waguraga magari miaka iri mithiru ti uri uragura inflation ni yukite koguo mbeca ici yori at least ifati ugo igikinya ngiri 25 tutakunyiriria thirikari alafu aciari na BOM manyitanire makarora niki kirendekana thiine wa thukuru yao matige kwirwo matikadi just uhoro wa mirihire ya ciana gitumi no njuge na muciari hana ajitekerie gwete uguo thukuru imwe ri mbeca ciaga gukinya ciana ni irahinyiririka muno na hihi ni mangifagire mugi atiriri group imwe ya ciari iria ngihota ku support ciana ici na hotire reke cirute mbeca ni itago charity andu makaruta magateithania ono korwo ni tondu wa failure ya first of all tuiga mbeca icio ikorwo kurigana na thaa icio watwira ri icio ikorwo cia ngiri 22 na thirikari kwa ni kuruta 50% uguo ni kuga ati nairo kure tumite tigaru icio murakiwa stora gukuria njogo ina ki thukuru ni cio ikorwo cia ngiri 11 tari uguo then nona turacoka o hari mucari uyu hinyiririkeire ni tondu wa failure ya thirikari gwikite atiriri angikorwo ni ndi muciari nake ni mwarimu nawe we thirikari nawe ni turamenya nduraria uhoro wa mari ni mwarimu na muciari tuikare the tuge atiriri tondu tutingikihota kuhura thirikari michuke the late michuke ni ogira ati tutingihota kumihura ri tugwikata nigetha ciana citu iteithike tariu excuse me ugirora nginya uhoro to wiku wa thibitari hingo eno ni hau kabere ciana citu ni ciaheagwo NHIF mathukuru-ini itari ona yora uanga edeto murameta na maitwa maingi muno niririku ni chika ni cha whichever the name ni tuamenya ni kindu gikoni na no tuge NHIF ino njeru no wanyita riu ndiriho kwina maundu maingi muno wa kihumo matarathi na mbere wega na no njuge uhoro ndukoyo na itheru please andu matigecirie tuka guku kwa station ino ya fata ku entertain tuka kwira thirikari uhoro wa ma ati maundu ma githomo matige kuoyo na itheru gitumi ciana citu wona ciaga kuheo base ira ciagirire rucio tugakorwo tuki import personnel kuma China na tugi atia tariu higo itu tugithoma ni ndathomire na buku imwe yakoragwo inene muno yari na mathabu history geography indo ciothe ciari hau uguo na ndamirikia ngitigira my sisters ni hari my two other brothers behind igithie nginya ru ugithi gukora kabana ithirire no ndo korwo tana mifango miega ri tukiaria uhoro wa CBC na by the way ni the advocate wa CBC mafuku mwaka urathirire mothe maria macabitwo na aciari makagura mothe makerwo ni useless twike kindu kiretwo kunyitithania running areas riu no ndo oguo ri no one resource iria bururi wateire na ni bururi ura uri na mugiiko munene no ndo akorwo gutia na mufango mwega na buku ici ri he mwana we na he muciari we na mwana we grade 7 na mwana wangu we grade 6 koguo we 6 yagioka 7 ri githira fati guthoma buku icio riu buku ici ri ni useless buku iri rari nginya shelves ni cia publishers ri ni useless
rora utonga wa bururi wothe tukaute ni undu wa kwaga mibango ro wona andu maria gugatwika atiriri aciari ni maranegena ni fair kiria okorwo ni taithwe andu ara mara advocate maundu ma right cia ciana turanegena ni fair no nginya twire thirikari itu atiriri reke matua mamwe maria maratuo andu makaunanira njongwa na makayuria atiriri itua riri twatua rucio rikarehe repercussion ihana atia tondu already kwina kiriro aciari matire na mbeca mafuku matingihutira maria marariho tondu already mafuku macio ni outdated tucoke ho tuge atiriri kinyo na arutani aitu kwihariria nigetha mathomithie mwaka uyu mweru ri matari na textbooks matingihota no amenya na marero mathie nyamu citagwo curriculum design uthomithie kuma gwa curriculum design ati tondu ni uwi na already arutanira marero uguo maundu ma CBC matithiritie tugakorwo 0 out of 10 koguo hatie gitunyitite hau oho ni ukuritie ni gukangi muthikagiriria ni mukwaritie na chairman uhoro wa arutani a CBC ni matwaritwo thukuru umuthi ni njiguire minister aria uhoro wa ma ati thukuru raheo ratio ya thukuru ni mwarimu umwe na thukuru imwe iyo ni hau no njuge ntwanjia kugia na munene urari uhoro wa ma akorwo thukuru imwe raheo mwarimu umwe ri na ni turamenya CBC kirathi kimwe kirenda arutani ta 5 ri arutani acio ana mekumako na acio turaugana ni thukuru ina stream imwe kwina thukuru especially Nairobi urakora thukuru ta Imara Primary ina stream inyanya koguo irenda arutani a JSS igana arutani 40 ogira ucio umwe ru no mahirwa na tigo guo bwana wa Joy ugithi cukuru ta Mwikire Mwiki Primary largest school I think in the Republic of Kenya ni gukora ni mwagutwara mwarimu umwe waro mwarimu wa CRE ni mothomo ma dini hena na ya dini tonyo ni subject njega mwarimu wathomeire dini university akerwo ni athomithie chemistry athomithie sciences na athomithie technical kwenye maeta technical thini wa CBC pre-technical riu ri mundu ni athomete horo wa Ibrahim na Isaka na riu ni athomithie horo wa gravity to ni ndagithomete na uguo bwana wa Johi ugenda kumusupport muno njuga atiri wa Johi neuga wega atiriri twathomana ibuku ta gwa bot ndio kana ni warekoreire ibuku ta gwa bot igana gatia igana goguo na ringi etagwo Makini riu ri ari biology na ni maitu agura ibuku riu twahe mabuku ma cukuru ati kugura twagura tuhaye cukuru twahe mabuku ma cukuru ni watigagira mwana wanyu form 1 agathie nayo kinya form 5 agathoma mabuku macio guo riu nguga ati gwiciria kwina thina munene muno makiria angikorwo minister na kwenda kwena mwana mwarimu umwe thini wa cukuru ina subject 5 ri na utukana makinyanyie subject ojo ina utaicio wega ri subject ici ri na wahena mwarimu wa ruthiomi rwa muthemba muna ndunahena mwarimu wa Polytech ndunahena mwarimu wa maundu macio mareko ma CBC ri maburi ma thithi na mbere na bwana Johi ni yoi maburi ma thithi na mbere CBC kwa mathie kuhora CBC ri gwiciria mathie ri tono igua magithia na matithia na tumia mathia na girlfriend ri gwiciria mathie kuria ri uria mathire ri matiathire kurora kuria mathire tondu ni mangerure monete maburi ta Scandinavian countries pathway yo raigwetwo pathway ni kindu very serious ni yo muthingi wa junior school tondu pathway ni kuga ati wako we thomaga technology ya guthondeka karununu gakari ni ugagathondeka no gathondeka wambi kuonio kanyamu gagetagwo kamonita gagetagwo ate ukonio kuma we standard 4 ukoneka riu akonda urenda gwika mathabu ugwika mathabu ma muthemba muna we ugathie vengi wako we fundi wa pathway ciagirwo kwambia ati na riu ni hinde marageria ko premeditate ati pathway cikambiriria kirathi gia kenda na nikio ndaigua rimu secondary marauga atiriri ndori mwarimu mwa secondary tukithia secondary tuthia tukamori nyure cukuru ya nyure strength yayo ri kuringana pathway ririku mwarimu na ndoi tondu riu ri cukuru ya marigaini nayo ri wa ndoi strength yayo ya primary school na yagirwo gukorwo kwina combination kana kwina cooperation between this primary school and this secondary school tondu niwe ka intake ciana ici makamenya strength itu niwe aya mako makihariria guthondeka cukuru yao pathway ire makaheo ni kuma cukuru ino A na school B ni kamahe ciana ciganona itano riganirwo rira ndigerere hocio ro ni mutu wa Johi ni akwaria muno cio wa pathway tondu we maundu macio wa pathway ri kwina githina kiuru muno insurance wa Johi nauga insurance twera ministry atiri ni shokia insurance
ya ciana mwana atigaye gutwarwo agakuire barabara ari ni arwara cukuru we thie mucie ugacaire ni muciari. That is being responsible. Uguo ni kwa kugia na uigiriki thiini wa Minister of Education na turia cia turia araka rutingikena mwana agitwo takagwika karita maguta ma thate maguta ma thate ati we thie mucie ukere nyukwa akatia agutware thibitari. Uguo is what a shame thiini wa githomo gitu ni thoni ciana atia ati riu mwana ciana citu irare kuiguire barata nyamu na insurance yo ni arutare ciringi 100 tu thirikari eko na kehananira guthondeka borore ugima wa mwana na cia icio ni girwo cukuru ya thirikari serious ni tware cha na ci cukuru mugwikinya Friday mwana wothe akoni covered tondu murimu ni gukaga na kiani utuku ni giukaga mwana ni athondekwo wega nigetha insurance icokio immediately ona akoni acirimu kwira marihe tukuriha no insurance mwana wothe akorwo covered ati mwana cukuru no thi thibitari ure agathie na athondekwo to twarehaga ciana cukuru nigetha cige na ugima mwega wa mwiri na niguo Basic Education Act irauga that schedule ithui vandikura ugima mwega wa mwiri na irio cia urire wa ciana na thika ikone kwira githomo gitige kugia na maundu maingi thini wa boarding schools nigerie ku standardize ta hindi ya twathoma ithi twaheo irio cia tawo supru free of charge ikana tukwe wajo ndagirire hiyo video shuri twaheagwo ni thikari maitu ndagaha kindu maitu nyamburo no ngimuria ndiga kindu acha tondu njira komete ungimuria ni ukwira ni ndiarehire maina kindu acha wana twathie cukuru twathie colleges gutikiru ithi twarehaga ni twaheagwo mbeca na ni mutata ucio ucokera ni ngugite bona ucio na kinya na ni gucokera ringi ni macokie mutatara wa tene uria wa kiria wa kwe ciana mbeca cia kiria cia guthoma nigetha ciana citu nigetha mwana wa muthini athomete wa gitonga tondu gutiri wanda na wa mugongo. Ndagitari back to school ndo turari horogie maundu megi githomo riri ciana cia video gicoka thukuru muthenya wa muthi na ndaigwa PS ya kiaria ndaigwa makiuga ati kumwe ciana no ice kirathi aya marikia magithi guthaka acio age makaingira kogeno ko kwira mutindikano bro wa ciana na we ndagitari ni ukuririkana twahinga mwaka naye haha na turoranagia ati tukarura nako turahuvaniria ati title mbere biũ njuge nĩ weka wega nĩ kũgĩa na memory ĩyo njega tondũ nĩ twaugĩte tũtige gũtuĩka nyaga ĩrĩa yonaga mũrũthi ũgĩũka ĩkaumĩka mũtwe mũthanga-inĩ rĩu mũrũthi no ũroka ũgakena ũkauga irio ciĩtiarĩ itanacokia kĩũria kĩu rĩ reke nyambe njuge ũndũ ciamania kũgwetete mĩaka igana ona mĩhĩtũku thirikari nĩ yarutĩte mbeca na ĩgĩakithia irathi iria cirĩ senior schools ciĩtagwo cia CBC twambe tunyite hau nĩ twari ũhoro wa capitation na itanagweta macio mothe rĩ nyambe njĩre ona tukĩbũrĩmaga thirikari njuge ona stakeholders reke ona ithuĩ tũgĩe na kanya ga gwĩka ũndũ ciana citũ cigĩe na kũndũ kwega gwa gũthomera ndĩrauga ũguo na gĩtĩo na ũnjĩtĩkĩrie njuge mweri wa December rĩrĩa twĩrĩgaine gũkũ twacokire tũgĩcemania na anake a Nyahururu High School ndenda kũheana example ĩmwe tũgĩthiĩ tũkĩona dormitories cia thukuru ĩyo rĩ mbeca iria iratũmwo cia kũrepair ti njega ona hanini tũkĩona floor nĩ njũru tũkĩona thingo ti hake rangi cioro ti thaka tukirana tugwika atia tondu riu thirikari nĩ regete kũrehe mbeca rĩ tukirikanĩra o mũndũ kenyũ turehe tuthondeke na uge ũrĩa mathondekire rĩ tũrathondeka ũhoro mwega mũno ũngĩthiĩ ũmũthĩ Nyahururu High School nĩ gũkora dormitories cithondeketwo nĩ old boys ona hata na computation on ĩmwe ya thirikari no tũtirauga atĩrĩrĩ thirikari ndĩkaneane mbeca ngwendaga kũ challenge andũ othe a wendi mwega na andũ arĩa mathomeire thukuru ta rĩu ndĩronire anake a Kagumo High School nĩ marakire kĩrĩa facility njega horo njega muno igucokia guoko kwiragwo atiriri to give back to the community na gitumi ya tuguo ni atiriri angikorwo ni tuona thirikari ni iraremwo ni gututeithia ri ni atia tugwika reke twambe tuthie nginya estates niki gitumaga twandike washermen twandikaga washermen tondu hihi thirikari ni tuona ndiratukinyaniria uria kiria tungienda koguo ngwenda kuga atiriri stakeholders othe andũ othe a wendi mwega munyitanire na nigetha twike maundu maria mangĩhota gututeithĩrĩria aya nä tå na delay no nä nä tå gwä ka tondå rä u okay å horo gä stakeholders nä ma I will support you tondå Kenya na Kenya kucionagä nda no ndagĩtarĩ ngwĩciria gĩthomo gĩa Kenya nĩ kĩmwe gĩa kĩrĩa tũngiuga the most funded no tũgakĩra kĩheo mbeca iria nyingĩ nĩ thengio mũno tũkĩriga na budget ya bũrũri
harä ndå kå gwetetwo nä må rå gamä ri wa aciari tå ngä thiä bå rå ri ta wa Netherland gå tirä må ciari ona mwana wake akorwo arathomera private school å rä hagwo na ndururu tondå nä maramenya atä rä rä gå thondeka gä thomo gä kaigarania andå na ciana ciothe cigakorwo ci njega rå ciå thä na å rä a må nene å roka nä kä thä inä wa bå rå ri witå å roka nä kwaga integrity mbeca thirikari ĩkanenganä rä ria cithiä no aigua imwe cikaga kuma njogo cithiaga kå mbeca icio wake uma witå nä ho ndä rauga atä rä rä tå coke baranginyo andå othe magä na kä ndå gä tagwo å igä rä rä ki nä yo ĩtagwo integrity kuma anene arĩa mararirici mbeca icio gũthiĩ nginya principals BOMs andũ othe na nĩgetha maũndũ maya magĩre tũcoke tuge atä rä rĩ handũ ndũkũgwetetwo na ũhoro ũcio no nyende kũthathaũra wega nĩ njiguire chairman agweta kaũndũ kega ũhoro wa gĩthomo kĩhana mũigananie angĩkorwo thirikari ĩbanjetagĩra ciana ciayo ĩbatiĩ kũbanjet akorwo twĩna ciana milioni 20 ĩbatiĩ kũbanjetĩra ciana milioni 20 na nĩ ngũtarĩria wega biũ tũtige kuga atĩ gwĩ ciana irathomera thukuru cia private na iria ingĩ public tondũ arĩrĩ akorwo mwana waku reke tuge we wĩ minister na mwana waku arathomera Alliance Boys kana Alliance Girls for example na mwana wa reke tuge ũyũ nake arĩmaga makongo na gũkũ Taita Taveta mwana wake arathomera okuo mũkaheo capitation we mũcara waku nĩ ũrona ũigana nake nĩona mũcara wake ũrĩa onaga na ciana cianyu ciothe ikaheo the same capitation katutangĩka atĩrĩrĩ capitation ĩheo ciana ciothe cia bũrũri witũ mũnini na mũnene mwana wa gĩtonga na wa mũthĩni othe maheo na nĩgetha akorwo arathomera private ũkaheo mbeca tondũ nĩ right yaku no ũthiĩte kũu nĩgetha wongerere value ya kĩrĩa hihi ũngĩheo in public school no tũcoke ho tuge atĩrĩrĩ rĩrĩa twakinya ciana icio nĩ ciarĩkia primary nĩ ciarĩkia secondary nĩ irathiaga wega mũno na funding model ĩrarĩ ho ĩrokire ĩrathogothanio ona ndĩrenda rutũrwo harĩa ha mbeca ĩrathogothanio rĩ ũkerwo atĩrĩrĩ nĩ ta interview mũreka nĩgetha ũkamenyekana wewe wa gĩtonga kana ũrĩ mwana wa mũthĩni kũronekana atĩrĩrĩ ciana cia itonga rĩ cirathiĩ mwena wa arĩa mathĩni na arĩa athĩni magathiĩ mwena wa arĩa atongu koguo mwana wa gĩtonga akaheo ũteithio mwana wa mũthĩni agaikara mũciĩ nĩ nĩkĩo ũraiguire ciana cia university ciauga atĩrĩrĩ nyamũ ĩno nĩ unfair nĩ atĩa ndingiuga haha no nyende kũgweta maũndũ matatũ ma bata mũno makoniĩ ũhoro ũcio wa capitation tuge atĩrĩrĩ reke andũ matuĩke a gũthikagĩrĩria stakeholders ũrĩa maroiga rĩrĩa tuoka ta gũkũ tondũ nĩ njũĩ NIS nĩ maratũrora wega biũ na nĩ maranyita rĩ reke ũhoro makinyie kwĩ minister akinyie state house reke mathiĩ mamenye atĩrĩrĩ capitation ĩheanwo unilateral ĩheo ciana ciothe ũndũ wa kerĩ nĩgetha maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere thĩinĩ wa gĩthomo na marĩa mangĩ nginya okorwo nĩ ũhoro wa thibitarĩ na andũ rĩ reke ngwete gaka tu tuge atĩrĩrĩ reke okorwo nĩ ta president akagĩaga na forum ya gũthikĩrĩria atige kwĩragwo nĩ andũ tondũ andũ aingĩ nĩ maramũhenia okay thank you reke tũtugire nĩgetha tũgĩcokererie tũke tũtirĩ ndeto ĩno na rĩu tũraria organize nĩ mathikagĩrĩria nĩ mathikagĩrĩria mũno tũingĩrie nĩ tũgũka